Cihadite wega tha mugwanja umuthi hari tariki 21 mweri wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa gikujo gitu kia amohoro gitago gucerie kundu gutiganite county tiganite tumenye uria maundu matarie guku bururi-ini no mbere yo ni gugutwara kuria no gumenyithia ni gugutwara kuria mwena wa Kakamega ihinda ritari kuraya ni njitagwo Mwaura wa Ndungu twina Wangui wa Mwangi umemerekini na njira ya cieko tukiambĩrĩria gikujo gitu. Mbuto ya Linda Mwananchi ĩtongoretio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ĩrĩ mwena wa Kakamega kĩharo-inĩ kia Amalemba Stadium kuria maratwarithia na mbere kambeini ciao na hau kabere nĩ megũikĩrio tear gas kĩharo-inĩ kĩu. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũcio tumenye nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Leo watatua hapa. Leo watatua hapa. Tuendelee vijana. Haya. Bas. Sasa vijana, nataka mnipatie dakika chache niongee kisha nikaribishe wajumbe wa wasalamie. Jambo la kwanza hapa Kakamega kijana ani maskini sana. Kijana ako na njaa. Kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana wanatuambia ya kwamba tukipigania haki yenu ni tear gas. Ungwana si ungwana, ushenzi si ushenzi, ufala si ufala. Wanatuambia ya kwamba walituahidi ya kwamba mwana bodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda alafu atakuwa na matatu. Nani ako na matatu hapa? Nani ako na matatu hapa? Walituambia ya kwamba mama mboga atatoka kwenye kiosk na akuwe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Vijana, jambo la pili, sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas. Ufala si ufala. Ufala si ufala. Tukisema vijana wapewe kazi, tear gas. Ufala si ufala. Upuzi si upuzi. Tukisema ya kwamba gharama ya maisha irudi chini, tear gas. Ufala si ufala. Wanafunzi hapa kwa vyuo vikuu, HELB haitoki, karo ya shule iko juu, kisha tukiwapigania wanatupiga na tear gas. Je, hiyo ni ungwana? Kwa hivyo wakikataa kutimiza jambo ambazo tunasema, tutasema ya kwamba tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano. Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitupatia multi-party system? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandai kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia karo ya shule? Nini itatoa SHA? Nini itatoa SHA? Vijana ria, vijana ra. Kwa hivyo maandamano mzuri au mbaya? Maandamano mzuri au mbaya? Wangapi wanasema maandamano, maandamano? La mwisho kisha niite wajumbe. Hapa Kenya kuna class kubwa. Watu ni maskini sana. Msikimbie, wachana nao watu. Wachana nao watu, tufanye mkutano yetu. Na msiwapige. Sisi tumekuja kwa amani kwa sababu sisi tunalinda wananchi. Jambo la mwisho, hapa serikali kuu imehakikisha ya kwamba maskini lazima awe maskini zaidi, na tajiri ameweka wachache wawe tajiri zaidi. Mtakubaliana na hiyo mambo? Tunataka tushikane kama mavijana, wamama wote, wazee wote, tuhakikishe tukomboe hii nchi. Sasa huyo ni Okto. Sasa na vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Jambo la mwisho, tunataka tuambie ile timu nyingine ya ODM, tunasema ya kwamba watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Do you want a strong Joshua or a weak Joshua?
Do you want a younger Joshua or a tired Joshua? Do you want a... Aya, kiu ni kirede kinene kiri kiharo-ini kia Malemba kuria ni kaunti ya Kakamega ni mbutu ya Linda Mwananchi riragithie na mbere na gutwarithia kampeini cio rikane gukumenyetie hau kabere ati ni megwikirio tear gas na mucemanio ucio tauguo wakiona ni uragithie na mbere no tugicoka guku Nairobi borithi kuma Kayole ni maikitie ngono ekwiro eri a wendio wa bangi haria ni thutha wa gukunyirwo iguru rigie thuguri ino ni muingi kuringana na munene wa borithi sub county ni Ajiro John Worth ni mahotire kuhithukia kiro 130 itura-ini ria Obama o ndumwe na ngari iria ikuhuthika gukua bangi ino na ekwirwo aya eri ni matanyitwo gukinywo igoti-ini muthi wa Jumatatu guku borithi makihita guthie na mbere na gwethana na andu angi haria magikorwo marendia bangi. About these the drugs that it is being suspected somebody is using one of the houses within this area to store these other drugs, then transport them to other areas. So we laid an ambush today, and apparently they were caught. 2 people were arrested with these other drugs with different number plates. And we also suspect that the one which is attached and affixed to this vehicle is not the correct number. It's just to confuse any other person that may be suspecting that the vehicle is not being used for the right purpose. The recoveries are those sandstones, brooms, and this number plates, plus even the weighing machine they are using. How many kids? About 130. Street value? And street value, I'm not sure, but approximate about 3 million. Just now? It is just advice to members of the public to continue cooperating with the police so that we don't allow this type of business to continue within our area, because it just destroys young people. Yes. The people that we have found are the owners. Any other thing will be investigated later. But the people who are found in possession of this are the owners. Is it? Leo kama saa 10 tulipata habari kwamba iko watu wanasafirisha bangi kutoka hii area. So officers wetu kutoka Obama wakakuja na kwa ukweli wakapatikana watu na hizi bidhaa hizi kiasi, number plates hizi, zile mashini ya kupima, na watu wawili wamenaswa na watakuwa arraigned in court, wataenda kotini tukiendelea na uchunguzi. Mahali inapelekwa, mahali inauzwa, wateja ni akina nani. The kaunti ya Kirinyaga kuria mudurume wa ukuru wa miaka 77 ni akuite tho wa nyumba yake kofanirio ni mwaki itura-ini ria Kigwa Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Kuringana na mware Jane wa wira Mwaniki hoe maratiganire na ithe wega na arathi gukoma, no thutha-ini aracokire kuonani nebe cia mwaki nyumba-ini yake undu matanahota kumuhonokia kuna mwaki uyu ni urathegeaga na njira nene. Family ya Jane Mwaniki kuma itura-ini ria Kigwa Gicugu kaunti ya Kirinyaga matigitwo na kihana maithori thutha wake gukwira mutino-ini wa mwaki wae wa ira. Kuringana na mware Jane wa wira Mwaniki maratiganite na ithe matha-ini ma hwaini thutha wa kuria, no ndagika nini aracoka kuona mwaki umite nyumba-ini ya ithe. Ndauma batorathire ndatungwo ni kiririmbi kia mwaki bare ndagiria kuga mbuge no aretanaga ndatengera nginya barabara nondu ngito ni wasigiro wa guku no arete kirembu wa mbere na njeru wa manyanja wandu maramunda kururungana
nĩ mũtetie mwaki makĩrĩkia gũkinya arĩa ekũkua twarĩkia tũrathi tũramũtwara mocarĩ na twakinya rĩu kĩroko. Mwaki ũrarĩ mũnene ũndũ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia na ithe nĩarahĩte ũndũ atangĩrakũrĩkanire. Mwaki ũcio no garai rĩngĩ mũthee rĩngĩ akĩthi gũkoma rĩngĩ areci rĩngĩ no agwatika mũcuma rĩngĩ arori kĩndũ yake rĩngĩ barakĩrĩe tũgĩcirĩria no tikuga rĩngĩ akorwo rĩngĩ akĩgwatika mwaki rĩngĩ kamwaki karagwa bandu batagĩrĩrĩte rĩngĩ tũgĩcirĩria no tũtengiuga atĩ nĩ mũndũ arokire tondũ mũthee atũrage peaceful bau gũtĩ mũndũ mũthumbũraga bau ona ũngĩũka kũmũkethia ona rĩmwe na umagĩra barabara na nĩ mũrata wa andũ koguo tũtingiuga atĩ mũthee ararĩ natũ no ararĩkia kaũndũ ta kamwaki ũguo rĩngĩ mũno ũngĩgwatika pirĩti ngarigwo benye ndarabote kuma akuthũkĩte ararĩa kũnyitanyita nĩ mũndũ akũthika bora rĩu ndaĩkwo icu. Bamĩrĩ ĩgĩkwa mwaki ũraumanire na mwaki wa thigara kuona gũtirarĩ na thitima kana mwaki. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩ meteire ũthuthuria wa postmortem makĩhoya thirikari kũmateithĩria kũmũhurũkia. No tũboire thirikari tũthiĩ tondũ wa rĩrĩ mũthee ararĩa gũkũra na tĩkona gũkũ no ũteithio mũnene ũboe ta rĩu twathi kũrĩa Embu nĩtwandĩkirwo maũndũ na gwatuĩka no marenda mbia ta rĩu gwatuĩka nĩ kũrendekana postmortem no ĩrenda mbia na tiga kũu no mũbango ũrarĩ bo ona ũcio ũrona no tũbarũa twa kũthiĩ o ũguo na gũcoka nona koguo mũndũ wa wendi mwega akoneka kana thirikari ĩgĩtwĩre no ĩtũrĩhĩre mbirũ ta ĩyo ndũkona no wega na tũrĩhĩre postmortem na tũrĩhĩre mbirũ ya kĩrĩa twatuĩka kũu mũbango ũrakĩrĩ bo ona wara rĩu nona thakona ũndũ mũnene andũ acio tũngĩbota gwĩka. Koguo thirikari wakwa nĩ ya mwendi mwega geria gũtũteithia mũthee ũcio witũ aume mocarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kegwa gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ĩkĩrĩ na kĩeha mũno mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene kũhanĩka atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu no mathiĩte na mbere na kuuga mũingĩ ũkamahe kura makiuga nĩo agĩrĩru makĩria kũrehe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao o magĩtetagĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Ateti matiganĩte kuma kaunti ya Kiambu rungu rwa kĩama kĩa UDA nĩmonekete kwambĩrĩria kambĩini cia kwĩmathĩra iturwa matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. No aigira wanta mũririkania atĩrĩrĩ Kagombe o mũico wa mweri nĩ mũcemanio wa arũmĩrĩri kĩama kĩa UDA itũũra-inĩ rĩa Kĩmũnyu mwena wa Gatũndũ ya mũhuro arĩa maragomithanĩtio nĩ ambunge Gabriel Kagombe, Alice Ng'ang'a wa Thika na mũmbunge wa Limuru John Kĩrago o ũndũ ũmwe na mũteti Kogi Investor. Ona gũtuĩka mũcemanio ũrarĩ wa kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũtherema gwa kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ, ateti aya moete mweke ũkuha mũingĩ ũkamacukĩra mĩtĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte makiuga nĩ wagĩrĩru makĩria gũcenjeria Wanjikũ mũtũũrĩre. Tukira president itwe tunekere indo tutwarira andu aitu tondu riri twage kuheire kura thitima twakimuheire kura ndiriguo na he maundu maria twandĩkanĩire nake maria tũngĩenda tũhingĩrie mũronire barabara tukira Wanjikũ ya gũthima o summit ndĩmwĩre tondu rĩmwe andũ makĩonaga maũndũ bara ĩyo korwo tũtirarĩ na ũhoro wa gũkorwo twĩ hakuhĩ na president rĩ Video no yambĩrĩrie maũcamĩti ũkĩte ũguo no tondũ twĩ hau ĩrambĩrĩirie hau kamandũra gwitũ ĩrorete ku. Mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nditimũrano nene ũteti nĩĩtanyĩtwo thutha wa mũmbunge wa hau Kabere Moses Kuria kwanĩrĩra arenda gĩturwa kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Gabriel Kagombe erĩ magĩtanywo gũthima na icoka gũthiĩ na mbere. Cimwa Kagombe ndarĩ kĩndũ araruse no okĩre rũciũ na uge one term na igĩre rori igũrũ na akenerwo mũno tondũ wa kuga kĩ no aigira wanta mũririkania atĩrĩrĩ Kagombe o mũico wa mweri ena mũcara nĩ makana tima ariugaga one term no we mũico wa mweri akarĩhwo iwe mũndũ wa gũkũ ng'enda rĩ he mũndũ kũrĩha mũico wa mweri nĩ twega Mheshimiwa Kagombe aikare harĩa agathiĩ akamatha ona kĩndũ gĩikarĩtwo ũru akarehe Gatũndũ nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ wanasiasa no arĩa na wanasiasa matirĩ thoni marumanaga rũcinĩ hwainĩ makageithania nĩ makana tima nĩ tuonete kana tũtionete mũndũ ageta ũrĩa ũngĩ mũrogi ũngĩ ageta ũngĩ mchawi magacoka hwainĩ my brother kana mũtionire matiang'i akĩruta Gachagua nguo ida mũrutire nguo mbere ya ciana ũmũthĩ maretana atĩa nĩ maretana my brother kana matiretana
Gĩtĩ gatũndũ nĩ gĩikare na gĩtirĩ na vacancy. Na andũ acio ũthiĩ ũmaririkanie nĩ tũrĩ kĩharo gĩa Karatu na tũrathiĩ kũ tũrakora kwĩhũrĩte mĩtĩ kĩharo ũcio nĩtingĩhota gũthakĩra kũu. Na kĩharo kĩu kĩhingĩtwo mĩaka 8. Kwĩ mwana ũrĩa gĩthino wanu ararĩkia 8 ndanamwathakĩire kĩharo kĩu. Na andũ aya ndĩreciria tũtathiĩte haraihu tũgũthiĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo Mvurya atwĩre kĩharo ahingire nĩkĩ na atwĩre kaĩ kwĩna contractor amwe akarange na amwe gũtherũkio. Nake mũmbunge Alice Ng'ang'a hinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ wahĩtĩirie kwanĩrĩra kĩoneki gĩake gũtuĩka gavana wa mbere mũtumia Kiambu, akĩũria ng'etheri yake kũmũhe kanya mathe kura na thayũ magatũngana irebe-inĩ. Give me a chance, me as Mama Simba, thibitarĩ citũ what I stand for. Okay, Rado, Mama Simba araigire agũkorwo stand for afya bora. Gũtirĩ mũndũ kaima kaunti ya Kiambu agĩthiĩ gwetha ũrigitani either Nairobi kana India. Gũkũ mbeca citũ ciothe tũgacitĩrĩra mathibitarĩ nĩgetha we warwara mũrimũ either wa dialysis, wa cancer, wa thibitarĩ citũ ciothe mbeca tũgakorwo tũciroretie na kũu. Amarutaga mabiacara iria nini gũkũ gwitũ. Acio nĩo gwatuĩkire kaunti government ĩmahinyĩrĩrie makĩria. Ateti ao nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza na kũria mũingĩ ndũgathenge haha. Mũingĩ naguo kĩũrio gwĩthema kũhũrithanio nĩ ateti mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na onjoria anini a mĩtumba taũni-inĩ ya Embu nĩ maikĩtie mateta makiuga kũhingũrwo kwa nduka nene cia wendia wa mĩtumba taũni-inĩ ĩno nĩ kũramahinyĩrĩria na gũcũngĩrĩria aingĩ kũhinga biacara ciao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao James Njirũ. Onjoria aya nĩ morotete thirikari ya kaunti makiuga nĩyo ĩkoretwo ĩkĩheana marũa kũrĩ ene nduka ici iria rĩu irendia nguo cia mĩtumba ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũingĩ. Ĩno nĩ thoko ya nguo cia mĩtumba taũni-inĩ ya Embu, thoko ĩrĩa onjoria marauga yerekeire kũhuka, na ũũ nĩ thutha wa kũhingũrwo kwa nduka nene cia wendia wa mĩtumba taũni-inĩ ĩno kũrĩa agũri morĩire. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya anini a mĩtumba James Njirũ, kũhingũrwo kwa nduka ici kũrehete ũcindani mũnene na gũtiga onjoria aingĩ matarĩ na wĩki o tiga kũhinga biacara ĩno. Nĩ kũnĩrarĩrĩria ũhoro wa mũtumba kũringana na ũrĩa kũvana thikũ ino ti kwega. Nĩ mwendia mũtumba kavinda na kavinda kau mendetie mũtumba nduka ino itaũkĩte nĩ twendagia na tũkavota kwĩrũgamĩrĩra na maitanji metũ mothe. Mũndũ ũtaĩ na nginya vandũ angĩta vake akendia nguo na akagĩa vake. Mũndũ akathomithia mwana kuma nursery akamũvira nginya secondary gũtarĩ nginya arambĩkĩte kana kũvoya mbia vandũ. Nĩ tũcokete thuba mũno nĩ nduka ino tondũ ũguo nduka ciathũngĩrire gũkũ tũtemaga nguo twatema nguo antũ bara maũkaga kũrĩa kamera ũkethĩra nĩ maũrĩre kũrĩa ndukarĩire tondũ kũndũ kũrĩa kũrendua nguo raithi mũno. Tiũ tũgekaraga na mbĩrũ bara wana wiki ng'ima tũtendia tondũ andũ marĩa mecagĩra mbĩrũ bara mothe nĩ mathiĩre kũrĩa tondũ wa ũraithi. Angĩkorwo nĩ nguo gũkũ gwetũ ndĩra tũrendia 250 kũrĩa irakorwo irĩ 10 kwanja marambata nguo guo mera 50 magakũthekerera magakwĩraga tũthiĩ kũrĩa nĩ kwa 50 ũmũthĩ. Kuma mwaka wa 2023 kinyagia rĩu kũhingũrĩtwo nduka 5 nene cia wendia wa mĩtumba taũni-inĩ ĩno. Onjoria aya makiuga thirikari ya kaunti nĩyo yakuorotwo kuona nĩyo ĩkoretwo ĩkĩheana marũa. Kwa 2023 nduka yaũkire ya vemwe ĩtagwa 7 Sunday na tũkĩroria ũguo tũkĩona nĩ red flag. Tukithie mũcemanio na county government na governor agĩtwĩra no kũvinga nduka ĩyo on public demand. No kuma ndio kwĩna nduka ciĩngĩ ciũkĩte nyingĩ iria itũmĩte andũ etwa mtumba amwe mabara amwe nĩ ambĩrĩrie kũrwara mĩrimũ ya cukari. Tũrigicĩrĩtwe nĩ nduka ino mwena na mwena. Wathiĩ mwena wa Mburuvari kwĩna nduka ĩvau, wathiĩ Ndarasi kwĩna ĩngĩ, wathiĩ mwena wa Majengo kwĩna ĩngĩ, wathiĩ Egũrũ kwĩna ĩngĩ. Tũrigicĩrĩtwe ũndũ ana gũtĩ customer ũngĩkinya kũrĩa tũrĩ. Makiheana kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa makũrĩire maitho. Onjoria aya mendekithĩtie nduka ici nene kũmendagĩria nguo nao magaciendia kũrĩ mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ.
riu tuana tutina bata na kumengata no turenda matwendedie nguo ciao na wholesale bandu ba andu etu a Mutumba kuthie caga Gikomba tugurage aba bakubi na nä tuä tå kå ivinga no ndå wa mbere makendia ä mbä rå ä ng'ima no atå thiä urucärå no atå thiä tå gå re rä u marendia nguro cia ciringi 10 anokageria kwendia yaku kä bao ä tä ngä gå rwa anokageria kwendia atä ä tä ngä gå rwa. Thirikari ya kaunti yugite nä yamå kä rä te mateta maya ikiuga nä marathuthurio nä guo gå tigä rä ra nä yagacärithia rä era rä a wonjoria taũni-inä ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Ebu tukigame nginyagia Nyandarua kuria ministry ya githomo maofitha wathani wa matura hamwe na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩno macakahĩte namba nene ya arutwo a cukuru cia secondary na mũthingi arĩa marohanda marĩ cukuru. Mũnene wa githomo kaunti-inĩ ĩyo Nancy Mutai orĩtie aciari kwarĩria arutwo aya kuona nĩ wĩigĩrĩrĩki wa arutani, aciari na mũingĩ kũgitĩra arutwo aya kuona kwa ihinda harĩa mwaka ũmwe kũrĩ na arutwo makĩria ma 700 mohete nda me cukuru. Jimmy wa Muthoni arĩ na riboti ĩno ya gũtua nda. Makiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩganjo Orokarau hĩndĩ ya gũtambia tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo a airĩtu, mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Nancy Mutai augĩte mwana wa mũirĩtu athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kuona arutwo aingĩ marĩ mũciĩ thutha wa kuoha nda. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ orĩtie maobitha a birithi kũhĩtana na arĩa mangĩkorwo magĩka ciĩko ici kuona nĩ ikoretwo ciongerekeire na gĩkĩro kĩnene kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu, gũkĩrĩkana makĩria ma airĩtu 700 nĩo matarĩ cukuru kumana na gũkorwo mohete nda. What I have learned for the few months I've been here in Nyandarua is that we have a serious problem in terms of girls dropping out of school. And they are not dropping out of school because of anything else. It is as a result of teenage pregnancies. So I want to call upon all of us that this is a battle, this is a war that we really need to fight and support the government by making sure that all the children, whether girls or whether boys, they are all in school. Wasichana wetu wameanza kupata mimba, and this started during COVID. Niliona hiyo maneno yote ikianza hapa Nyandarua during COVID. Na haijaisha, iko tu hiyo maneno. Wasichana wetu wameanza kupata mimba wakiwa shuleni. We cannot blame the teachers. Hata sisi wazazi kuna shida pahali. Lazima tuongee na wasichana wetu. Lazima tuongee na watoto wetu, wasichana na vijana. Ikiwa we have 700 students who are pregnant in Nyandarua now, it's very unacceptable. Mwena-inĩ wake County Commissioner Abdrazak Jarodeza augĩte ikĩro cia ũkĩa nĩ iracũngĩrĩria ciĩko ici na makĩria rĩrĩa mwana wa mũirĩtu erĩrwo mbeca cia kũgũra tauro cia ũtheru. Lakini hii parts iko na maana, inakuwa na maana ya inclusivity, iko na maana ya kuonyesha kwamba there is equality. Mtoto ambaye anaweza, baba yake anaweza kununua hizi ama mama yake anaweza kununua hizi, na yule Nĩ riboti ya kũmakania mũno makĩria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel rĩu nĩ yambĩkĩte gũkinyia motungata ma internet icigo-inĩ itiganĩte ĩkĩambĩrĩria ũnyitanĩri na kambuni ya bũrũri wa America ya Starlink. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Sunil Tarda, mũbango ũyũ kũhotithia thibidi ya data cia Airtel kuongerereka nginyagia maita 20 gũkĩringithanio na ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ahũthĩri a Airtel gũkinyĩrĩria motungata makĩria. Boys and girls are. O atongoria aya maugĩte kũrĩ na arutwo aingĩ matarĩ maraingĩra grade ya 10. The way we've launched this is very different from what the rest of the operators do in the market, because the demand for a reliable home broadband connectivity is increasing, and it has surprised us, the kind of demand that we are seeing not only in large cities but even in tier 2 and tier 3 cities. So what we are doing is expanding our footprint of 5G
to serve this growing need of reliable and high-speed home broadband connectivity across our markets. So that allows us to leverage our investments on 5G. So that's how we are making sure that investments that we make, they're also financially sound, and we continue to expand. As we expand into rural, our per unit economic, it keeps coming down because you have voice customers and you have data connectivity happens over a period of time. But then each rural site covers a significantly larger area. So, we are still, as we expand our coverage, we are able to acquire a large number of customers and therefore make sure that our investments in rural areas also remain profitable. A big challenge, though, is how do we bring back data as the data consumption grows is the transmission. And that's where satellite connectivity comes into play. Because that allows us, fiber deployment becomes very, very expensive. And therefore, satellite connectivity and backhauling, through satellite solution brings down the cost, and that makes the rural investments even more viable and attractive. So that's what we are doing to expand our rural coverage. Na riboti ya ũigithia nĩ tũgũtiriha nayo gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro gĩtaũ mohoro mangĩkomwo mũkĩraona cihanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ niĩ ngetwo Mwaura wa Ndung'u tumana wa Ngui wa Mwangi handũ-inĩ ha timu yothe ya kĩnĩrĩ ũmemerekia ũyũ na kũrĩ we mũrori wa Kameme TV ya na mũthenya mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.